ũgwĩtwo Charity Kathambi. Rĩu reke tũtigane na icio ciothe tũrĩgetha tũingĩrĩre ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ wa Thursday kana Aramithi, tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ mũnjũrĩtie ciũria nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa njanjo ĩno ĩrakinyire gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa njanjo ĩrutaga wĩra yaingĩra mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ. Tũgũthomithio wega na tũgũthomithio nĩ mũndũ wĩtaga Dr. Moses. Dr. Moses, ũhoro waku? Kwega mũno. Yes. Mũthuri ti Njoroge. Yes. Wa Gĩthĩnji. Ĩĩ. Nĩ ndakena nĩ kũnjĩta. Nĩ kĩrĩa kĩrangenia rĩ, twarĩtie maita maingĩ mũno hĩndĩ ĩno ya COVID-19, no tũraragia na Skype. Rĩrĩa wĩrĩga gũikara haha thĩ, nĩ nĩ tene. gatene, Ĩĩ. Na reke nyambe ngũhe kanya gakambia geithie mũikari wa Murang'a na bũrũri wothe wa Kenya harĩa hothe handũ yarũma. Ngeithie mũthikĩrĩria wa Inooro TV handũ hothe ũrĩ, na mũno mũno andũ a Murang'a tondũ nĩkuo ndoima, nĩkuo gwitũ kũrĩa, andũ a kũrĩa gwitũ gwĩtagwo Kaharo, itũra rĩa Ngĩnda, mageithĩke mũno, na andũ me harĩa Gatũra, harĩa mwena wa Gatanga, nĩ maraiguĩte nĩ ngũka. Na marakena. Na marakena. Ndamageithia. Atĩ Ngĩnda rĩ, Ngĩnda nĩ harĩa Kaharatĩ ũingĩre ũguo tũrathiĩ Gakoigo? One, rĩu maragwa rĩ, woe njĩra ũthiĩ Gakoigo, wambate Ngĩnda, ũthiĩ Kaharo. Kũu nĩkuo gwitũ. He njamba mũrata wakwa etagwo Evans Wanyoike ĩ, hau na hau ũguo Gakoigo. Evans Wanyoike nĩ wa Wa Mercury nĩ wa System, gwitũ. Mũini wĩ gatũ. Wa Evans Wanyoike nĩ wa gwitũ. Basi nĩ ndĩrĩũka kwĩmũcerera Na tondũ thukuru nĩ ya Kaharo secondary na niĩ chairman. Nĩ alumni wa thukuru ĩyo. Nice to hear from. Na wamuona ũngĩona ũngĩmuona mbere yakwa mũgeithie. Anyway, nĩ ngwenda wakamĩrĩ twambĩte kwaria hanini rĩ, ndĩrenda kwamba gũtwara mwĩroreri kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Eldoret. Eldoret nĩ ĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, nakuo kwĩna gĩthurano kĩnini, kũrĩa wadi ya kũrĩa kũndũ gwĩtwo Huruma. Huruma wadi nĩ merĩga gũtigwo nĩ MCA wao wakuire hĩndĩ ĩno kũrarĩ na corona. Na rĩu thaa ici ndĩreciria tũthiĩ nginya mwena ũcio wa Uasin Gishu, kũu mwena ũcio wa Eldoret, town ya Eldoret, tũingĩre nginya wadi ya Huruma tuone ũrĩa marathiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ kĩa wadi ya Huruma. Ririkana nĩ maracagũra MCA wao, na nĩguo kũrĩ gabere kwĩna kũndũ kũingĩ mũno kũrathiĩ na mbere na gwĩkwo ithurano. Mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna gĩthurano kĩa Hell's Gate kũrĩa Naivasha kaunti ya Nakuru, kwĩna gĩthurano kĩngĩ kĩa wadi ya London ĩgĩ gũkũ nĩ mwena wa kaunti ya Nakuru, na kwĩna ithurano ingĩ cia ũmbunge kĩa Kabuchai na Matungu kũrĩa rũgũrũ rwa bũrũri. Na mahinda magĩtũtĩkĩria tũkorwo tũgĩthiĩ kũu o mathaa magĩthiaga nĩgetha tuone ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rĩu ririkana atĩ ũmũthĩ, twambe twathiĩ kũndũ gwĩtwo London, kũngĩhotekeka nĩ tũgũthiĩ mwena ũcio wa Huruma Ward. Na rĩu Huruma Ward nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, makĩria taũni-inĩ ya Eldoret, kũrĩa tũkũnyitana na mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo John Wanyama. Wanyama, kama unanipata kwa njia iliyo sawa, tueleze matayarisho na vipi uchaguzi umefika wapi, sababu najua ulianzia saa 12 asubuhi. Naam, zoezi hili, shughuli hii nzima ilianza asubuhi na mapema mwendo wa saa 12 asubuhi, na katika eneo hili la Huruma mara nyingi utakundua kwamba ni eneo ambalo lina watu wengi ambao wamejiandikisha kama wapiga kura, takriban watu 30, lakini 1030 hivi, lakini hii leo tumeweza kugundua kwamba idadi hiyo imedidimia. Watu wengi hawajaweza kujitokeza kupiga kura, kwani kama mpiga picha wangu Charles Kerecha anakuonyesha pale, laini hapa huwa zinakuwa ndefu sana, lakini kufikia sasa jinsi unavyoona hakuna laini, watu hawapo. Wafanyikazi wa IBC wanatulia tu, pengine wanasema kwamba masaa pengine ikifika mwendo wa saa 8 saa 9 kawaida ya Wakenya huenda wakaamua kukuja kupiga kura. Tuzungumze na msimamizi wa IBC katika eneo hili. Madam, unaitwa nani na pengine zoezi hili lilianza saa ngapi? Watu ambao wamejitokeza, pengine unaona wamejitokeza kwa uchache, tatizo linaweza kuwa nini? Naomba uzungumze kwa lugha ya Kikuyu. Niĩ njĩtagwo Jane Gĩtonga, mũikari wa gũkũ Eldoret, na tũhingũrire polling station thaa ikũmi na igĩrĩ o kawaida, tũgĩciragia andũ nĩ magũgĩũka gũgĩikia kura, no nĩ tũrona andũ mokĩte, matiũkĩte andũ aingĩ, no ngwĩciria nĩ ũndũ wa mabiacara, biacara iria andũ marakĩruta, no nĩ tũrakĩhoya andũ a Huruma mũke mũikie kura tondũ nĩ right yanyu. Pengine kuna watu wangapi ambao wamejiandikisha kupiga kura katika ward hii ya Huruma? Wale ambao wanawania ni wangapi na vituo vingapi vya kupiga kura? Register ya gũkũ ĩna ngiri magana matatũ magana merĩ ma 44. Koguo nĩ tũrahoya na andũ aya tũhingũrĩte polling centers ithano na polling stations mĩrongo 46 iria irĩ gũkũ. Koguo nĩ tũrakĩhoya andũ othe magĩũke maikie kura. Wito wako kwa wakazi wa Huruma ambao hawajajitokeza kuja kupiga kura, ujumbe wako kwao ni upi? Andũ a Huruma nĩ ndamũhoya mũno, no mũthiĩ biacara, no mwĩke maũndũ mothe, no mũhaka mũke mũthure mũtongoria ũrĩa mũrenda, na nĩkĩo IEBC ĩ gũkũ na nĩ ĩigĩte maũndũ mothe sawa sawa, na nĩ tũrauga nĩ tũkũ conduct credible elections. Koguo mũke, mũtigaikare mĩciĩ na mũtigathiĩ biacara mũriganĩrwo nĩ gũikia kura, tondũ nĩ right yanyu ya gũka gwĩka atĩ wĩra ũyũ wa gũikia kura. Usalama na pengine mikakati ya kuhakikisha kwamba mmefuata zile sheria za afya kwa sababu ya COVID, ni nini hasa mmeweza kuweka? Kuna yeyote atakayeingia ndani kupiga kura bila kukuwa na mask? Na je, kama hana mask, mmeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba pengine atafanyaje ndiye apige kura? Nĩma ndũngĩhota, tũtingĩhota gũkũingĩria polling station ũtarĩ na mask, no nĩ tũrauga ũndũ ũyũ ndũgakorwo ũrĩ gĩtũmi gwaku kwaga gũka kũhũra kura, nĩ ũndũ woka nĩ ũgwĩthamba moko na thabuni, wethamba moko na thabuni tũkũingĩrie thĩiniĩ. No nĩ ũramenya maũndũ maya to IEBC peke yake, nĩ kũndũ guothe, tondũ nĩ thirikari yugĩte twĩke ũguo na no mũhaka tũtĩye thirikari, na nĩ ũndũ nginya wa ũgima waku we mwenyewe ta voter. Tũtingĩenda ũke gũkũ na ũrware, no nĩ tũrakiuga wagĩũka rĩ, ũke wĩna mask yaku na ndũkarege gũka. Akorwo ndũrĩ na mask, ũthiĩ ũgũre, ũke wĩthambe moko na ũhũre kura. Na pengine ukimalizia, wengi wanajiuliza hawajakuja pengine kwa sababu zao wenyewe kufikia sasa. Unaona kwamba kuna uwezekano pengine utaongeza muda pale masaa ikifikia wakati wa kufunga vituo vya kupiga kura? Tũtingĩhota kuongerera mathaa, no andũ arĩa magũkorwo me raini-inĩ nĩ tũkũmetĩkĩria mahũre kura. Thaa 11 yakinya tũkũhinga polling center, no akorwo wĩ thĩiniĩ no mũhaka ũkĩhũre, tondũ nĩ ũgĩũkire mathaa marĩ ho na nĩ right yaku ya gwĩka atĩ gũikia mũtĩ. Naam, vile mmeweza kusikia kutoka kwa msimamizi wa IEBC kutoka eneo hili ni kwamba anawasihi wale wote ambao hawajaweza kufika katika vituo vya kupiga kura waweze kufika haraka iwezekanavyo ama kwa muda, ili waweze kuwa na wakati mwafaka wa wao kuweza kupiga kura, kwani wana haki ya kikatiba kuweza kumchagua kiongozi. Kiti hiki kiliachwa wazi baada ya mheshimiwa ama aliyekuwa mwakilishi wadi wa eneo hili Peter Chomba aliyefariki mwaka uliopita kutokana na janga la corona. Kwa hivyo hii leo ni kubaini mbivu na mbichi ni nani atakayekuwa mwakilishi wao. Hili litawezekana tu iwapo wewe kama mpiga kura basi utajitokeza ili ukuje useme na upase sauti yako. Kutoka eneo hili la Huruma, kwako studio. Asante sana Bwana Wanyama kwa ripoti hiyo yako. Ũcio nĩ mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Uasin Gishu kũrĩa taũni-inĩ ya Eldoret, kũrĩa kwĩna gĩthurano o tũguo igua gĩthurano kĩnini gĩa gũcaria MCA mwerũ wa gĩcigo kĩu kĩa wadi ya kũndũ gũgwĩtwo Huruma, na no akigua Huruma marĩ na mũndũ wĩtagwo Chombo ũrĩa wakuire hĩndĩ ĩyo ya corona. Nĩtũrathiĩ na mbere na kwarĩria maũndũ macio megiĩ ũhoro ũcio wa mũrimũ ũcio wa COVID-19. Ngaigua kũrĩ andũ aingĩ mũno makuire, ndagĩtarĩ ta ũcio nĩ ũmwe wakuire hĩndĩ ĩyo ya corona. Mũrimũ ũcio nĩ ũninĩte andũ aingĩ. Tambia tũhe, tondũ tũtirĩka gũkorwo naye haha one on one, ta twĩre mũrimũ ũyũ nĩkĩ ũthomete nakĩo wĩ ta virologist kana mũndũ ũthomeire maũndũ megiĩ ũhoro wa virus. Mũrimũ ũyũ wa COVID, andũ nĩ maririkanaga atĩ nĩ corona. Corona nĩ kiugo crown. Oh, na kirauni. Spanish. Yo, okay. Na Spanish. Okay. Crown in Spanish, corona. Oh. Tondũ wona ka virus ũguo ĩcoretwo rĩ, ĩkoragwo na crowns, na crown ici Thũmbĩ. Ĩni. Okay. Tũnyamũ tũu tumĩte na corona ĩno nĩ njũru mũno, ndĩhana corona iria ingĩ twanona. Kwarĩ na ĩngĩ ya 2003 yetagwo SARS-CoV-1, ndĩarĩ ndũrũ mũno. Ĩno nĩ ndũrũ ũũ atĩ rĩu harĩa tũrĩ, tondũ nĩ virus ya RNA. RNA, twarora genome yayo nĩ RNA. RNA nĩ kuga atĩa? Ribonucleic acid. Hau manjĩtĩkĩria njũrie. Nĩkĩ nĩ rĩrĩ nĩ rĩrĩ ndiũĩ Gĩkũyũ Ũrĩa yakĩtwo, ũngiuga. Ũrĩa ĩthondeketwo. Nature. O mũndũ o mũndũ onawe rĩ, nĩ ũrĩ DNA ĩrĩa ĩtũmĩte we ũkorwo wĩ Njoroge. Tũngĩrora gene ciaku ũrĩa ithiĩte, nĩ unique. Rĩu nacio viruses rĩ, onacio nĩ irĩ either DNA kana RNA, no ĩno nĩ RNA, na RNA rĩ, nĩ ga strand kamwe. Tũngĩrora nucleus yako, nĩ ga strand kamwe, na ge kamwe rĩ, nĩ gaikaraga gagĩcenjagia na ihenya. Koguo twĩna variants njerũ irathiĩ ciumĩte. Na imwe ciacio nĩ ironeka ta igũthũkia gĩũthi. Ta rĩu harĩ na variant yoimire kũrĩa UK, it is iratamba 70% more. Yani ukirere yarĩ njerũ. Koguo na twĩna mask no ĩtambe. Ĩhĩ wĩna mask ndĩngĩtamba. Wĩna mask kĩrĩreka nĩ gũtamba na ihenya. Gũtamba na ihenya. Okay. Kwĩna variant ĩngĩ ĩroimire South Africa, onayo nĩ ĩratamba na ihenya. Kwĩna ĩngĩ ĩroimire Brazil. Tũraciĩta variants of concern. Concern tondũ rĩrĩ ga crown kau waigua ndoiga rĩ, kau nĩko hau nĩho rũrũ wa corona ĩrĩ. Crown ĩyo ka spike kau kamũguĩ kahana tũgeta tarĩ kamũguĩ nĩ tuge kanyamũ gaka nĩ ga gĩthiũrũrĩ ga virus ka nĩ ga gĩthiũrũrĩ kena na tũmĩigua tũroneka hĩndĩ ĩrĩa tũmĩigua twĩ igũrũ hau igũrũ nĩho horu. Hau nĩho horu tondũ hau nĩho hathecaga gathecaga nĩgetha virus ĩhote kũingĩra thĩinĩ wa kĩga kĩrĩa ĩrenda kũingĩra. Rĩu kwoguo rĩ, rĩu njanjo rĩ, njanjo iria tũthondekete rĩ nĩ cia kũgiria ka spike kau gathece. Rĩu nĩ ta rũthingo rũrekĩrwo. Ĩni rĩu tũgathondeka vaccine ĩgakorwo vaccine yo nyene ĩratũma mwĩrĩ ũrute kĩndũ twĩtaga antibody ĩgũka ĩgirie ka virus gaka gathece. Tondũ gatheca nĩ gũtonya gatonyaga. Gatheca rĩ tiguo gakĩingĩragia thĩinĩ. Oguo kahana ũguo karoneka ge gathirũrĩ kena tũmĩigua rĩ gekũhũthĩra kamũigua kamwe gũtheca getonyererie ho kaingĩre. Rĩu ka RNA ĩrĩa ĩ thĩinĩ rĩ ĩtonye thĩinĩ. Angorwo nĩ thakame-inĩ rĩ gatonye rĩu kana nĩ tuge kaingĩra na maniũrũ. Kaingĩra na maniũrũ kana ndaingĩra na kũrũma kĩndũ surface yuma na gĩko. Kaingĩra kanua rĩ gagaikara ona njĩrĩ kamba gagaikara haha. Gũkũ kũu maniũrũ-inĩ na kũu thutha. Tondũ nĩ kũrĩ receptor kana harĩa kenyitagĩrĩra ĩtagwo AC2 receptor. To handũ hothe hena AC2 receptor nĩho ka spike kau kenyitagĩrĩra. Kenyitĩrĩra gakaingĩra thĩinĩ wa cell. Kaingĩra gaga take over factory ya cell ĩyo. Handũ ha kwambĩrĩria kũruta protein cia gũteithia cell kambĩrĩria kũruta ka virus kangĩ cika multiply. Nĩgũciarana gaciaranaga na ihenya. No ta rĩu rĩ gaciaranagĩra ke maniũrũ-inĩ kana kaingĩra rĩu na kũu mahũri-inĩ. Kaingĩra cell-inĩ ona ĩ maniũrũ. Handũ harĩa hothe cell ĩyo ĩna AC2 receptor ĩrĩ. Ĩ maniũrũ ĩ thĩinĩ wa bronchioles ici cikũrũkĩte mahũri-inĩ ici cia kũhuhĩria ciĩtagwo bronchioles. Harĩ ho thĩinĩ wa lungs ona thĩinĩ wa nda. GI system nĩ kũrĩ kũndũ kũrĩ AC2 receptor. Handũ hothe hena AC2 receptor gakona ha kũingĩrĩra gakaingĩra thĩinĩ gakambĩrĩria kwĩ multiply. Ake multiply gakarekereria cells icio igathiĩ ikaingĩra ingĩ. Rĩu nĩgetha tũgirĩrĩrie ũrũrũ wako. Tareke njĩke atĩrĩrĩ, wanjĩra nĩ kaingĩra virus nĩ ingĩrire mwĩrĩ. Yes. Yaingĩra mwĩrĩ rĩ, njoke niĩ ndatua gũthecwo cindano rĩ, kagĩko kaingĩrĩte mbere rĩ, nĩ njagĩrĩirwo gũthecwo njanjo tondũ karĩ o mwĩrĩ-inĩ. Njanjo ciothe hingo ciothe waigua ũhoro wa njanjo, njanjo ĩheagwo mũndũ ũtarĩ mũrwaru, mũndũ ũtahutanĩtie na virus. Kana nĩ njanjo ya yellow fever kana nĩ njanjo ya meningitis, tondũ wĩra wa njanjo nĩ kũrigĩrĩria, nĩ gũkinya mbere thĩinĩ wa mwĩrĩ. Wona yakinya mbere rĩ, ĩgagĩthondeka thigari cia kũrũa na virus ĩyo rĩrĩa ĩgoka. Kwoguo ũngĩkorwo ndwarwara virus ĩyo ya corona, we nĩwe candidate mwega mũno wa kũheo njanjo. Tondũ wona waheo njanjo, njanjo ĩyo ĩgũthondeka thigari nĩgetha rĩrĩa ũgatũngana na corona ĩyo kamũira keingĩrie thĩinĩ gathiĩ gakore marima nĩ mahinge. Rĩu ka bounce. Rĩu nĩwamenya kangĩaga gwa kwĩnyitĩrĩra rĩ nĩ gũkua gakuaga. Nĩ gũkua gakuaga tondũ gatingĩhota gũikara on its own. Gatingĩhota kwĩgayania kana kũ multiply ge goiki, no nginya kaingĩre thĩinĩ wa cell nĩgetha kone gĩa kũrĩa, nĩgetha kone gĩa kũrĩa na kone factory ya gũthondeka ya kwĩ multiply. Okay. So outside that No gũkua gakuaga. Harĩ tũrĩ ũhoro wa njanjo ici irokire nĩgetha tũtige guoya, tondũ kwĩna mawĩtũ, kwĩna emotions igĩrĩ kana kwĩna maũndũ merĩ, amwe nĩ maretigĩra na amwe mena mwĩhoko. Twagĩrĩire gũthiĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa mwĩhoko, mwena wa mwĩhoko, tondũ kũrigĩrĩria gũkĩrĩte kũhonia. Na kwĩna njanjo rĩu, njanjo ta 6 ũguo kuma rĩrĩa iria ciandĩkithĩtio kũhũthĩrwo. Kwĩna njanjo ya mbere yarĩ ya Pfizer, ya kerĩ yarĩ ya Moderna, cikĩrĩnjĩcwo kũrĩa America, ya gatatũ nĩ ĩno ya AstraZeneca Oxford University, ĩkĩrĩnjĩcwo kũrĩa Europe, kũrĩa UK, Ngeretha. Ngeretha na kũ na gũkũ rĩu nakuo Kenya nĩ registered. Kwĩna ĩngĩ ĩthondeketwo nĩ kambuni ya Russia. Ĩretwo Ĩtagwo Sputnik. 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 Ĩĩ. Sputnik. Kambuni ĩyo ĩrĩa ĩmĩthondekete ĩtagwo Gamaleya. Onayo no njega. Kwĩna njanjo ĩthondekeirwo China, Sinovac. Na kwĩna ĩngĩ ĩraregisterirwo oro kiumia gĩkĩ ya Johnson and Johnson, na ĩngĩ ĩmwe ĩtagwo Novavax. Koguo nĩ 6 iria already ciandĩkithĩtio na irahũthĩrwo. Na rĩu ithuĩ Kenya tũrĩ na mũnyaka mũno, tondũ nĩ tũranyitire njanjo. Twĩ among mabũrũri ma Africa, ta South Africa already nĩ manyitire na makĩheana njanjo, Nigeria, Ivory Coast, Ghana na ona Rwanda nĩ maranyitire hamwe na ithuĩ tũkĩnyita. Na twĩna mũnyaka tondũ njanjo ĩyo nĩyo ĩgũcenjia game ya corona. Rĩu twĩna njanjo, twĩna tool kana twĩna kĩndũ, twĩna rũhiũ rwa kũraga, kũnina coronavirus ĩno ya COVID-19. Korwo andũ aitũ no maheo njanjo kwa ũingĩ, tũkinyie percentage ya 60 70%, rĩu twahota gũkinya handũ hetagwo herd immunity. Ũguo nĩ kuga rĩu virus nĩ yaga gwa gũikara. No rũgendo rũkĩrĩ rũraya. Nĩgetha andũ manyite, herd immunity nĩ ĩrĩa ya rĩrĩ, nĩ herd ĩrĩa ya tarĩ ũingĩ wa andũ ta wa mahiũ. Ĩtagwo HERD. Herd, herd immunity. For example, tũgĩkorwo tũrĩ andũ 10 rĩ, na andũ 70 nĩ mahetwo njanjo, ũguo nĩ kuga virus ndĩngĩona ha gũikara rĩ, hena andũ 30 matahetwo. No tondũ aingĩ nĩ megitĩte rĩ, ka virus kau goka rĩ, gagakora mũndũ ũthecetwo na mũndũ wĩna immunity, gagakua. Nĩ waigua rĩu gatigũkinyĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ. Ũguo nĩ kuga andũ 100 makarigĩrĩrio nĩ andũ 70 mahetwo njanjo. Ĩyo nĩyo twĩtaga herd immunity. Haya, mũndũ arwarĩte COVID rĩ, acoke athecwo njanjo ĩno, hena ũgwati? Ũngĩkorwo nĩ warwarĩte COVID no ũkĩhona, glory to God. Kĩũria nĩ gĩkĩ: nĩ wahonire ũgĩtuĩka immune? No tũgũthimire tũrore. Na rĩu ũhoro wa gũthima kũrora kana immunity ĩho kana ndĩrĩ ho rĩ, ũcio ĩyo nĩ science ĩngĩ. Na nĩ wĩra mũritũ. Na nĩ wĩra mũritũ. Rĩu koguo mũndũ wothe, ona angĩkorwo nĩ warwarĩte na ũkĩhona, heo njanjo nĩgetha at least ũkorwo wĩ sure, tondũ ĩno nĩ ĩtuĩrĩtio na ĩgekwo research na ĩkamenyeka atĩ wona waheo nĩ wegitĩra wega, nĩ kũheo. Koguo kana mũndũ nĩ arwarĩte kana ndarwarĩte, yoka nĩ ĩthecwo everyone? Everyone. Na nĩ gũthometwo hihi ĩgũikara kahinda kaigana atĩa mwĩrĩ-inĩ witũ, nĩgetha tũgũkorwo protected nginya ha? Na twathecwo rĩ, na kĩngĩ kĩrĩa andũ maroria rĩ, ndathecwo njanjo ĩno rĩ, no ndĩrĩkĩraga mask, no ndĩrĩthambithagio moko, no ndĩrĩigaga social distancing? Njanjo ĩno, wona wathecwo nĩ ũgũtuĩka immune, na no tũrute thakame na tuone atĩ wĩna antibodies. Njanjo ici nĩ hĩndĩ irambĩrĩirie kũhũthĩrwo, itininĩte mĩeri 3 kuma ciambĩrĩria kũhũthĩrwo. Koguo at the moment tũtingĩhota kuga njanjo ĩno ĩgũthiĩ kahinda kaigana atĩa, tondũ no nginya twĩke study, tũrũmĩrĩre. Rĩu mĩeri 6 ĩgĩthira andũ mahetwo njanjo ĩ, no tũkarora tuone kana no marĩ protected kana matirĩ protected. Mĩeri 8 ĩgĩthira tũrore. So for now andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya tũtingĩkorwo tũĩ ĩgũikara kahinda kaigana atĩa, tondũ nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩirie kũheane. No harĩ ũndũ tũĩ, andũ arĩa marũmĩrĩirwo, arĩa marwarĩte COVID. na makahona na makarorwo kana nĩ manyitire immunity already tondu nĩ tũrorete ũhoro ũcio makĩria ya mĩeri 6 nĩ tũĩ atĩ antibodies nĩ iraikara makĩria ya mĩeri 6 no acio nĩ andũ arĩa marwarĩte makahona no ha njanjo ũmũthĩ science ndĩngĩhota gũtwĩra nĩ how long tondu ona ihinda rĩtirĩ ho rĩa kwamba gũkorwo twĩkĩte ũthuthuria ũthuthuria tũgũthiĩ na mbere na gwĩka o ũrĩa tũrathiĩ na mbere ta rĩu ũngĩthecwo ũmũthĩ ũheo njanjo ĩyo rĩ na twende gũgwĩka study rĩ thutha wa mweri ũmwe tũrore thutha wa mĩeri 2 tũrore thutha wa mĩeri 5 tũrore thutha wa mĩeri 8 tũrore rĩu tuge nyamũ nĩ ĩrathiĩ nginya mĩeri 8 no for now njanjo ici irambĩrĩirie kũhũthĩrwo rĩ December ũmũthĩ nĩ mweri wa 3 koguo tũtirĩ na report ĩyo no nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩthomaga. Wanjirie kindu kia kĩngĩ na mũrimũ wa corona kana covid thĩ ng'ima nĩ ũhoro wa njanjo. Nĩũrona ta kũngĩũka ũndũ mũrimũ ũyũ ũthire ũguo kũragĩrĩire njanjo? Rĩu njanjo tondũ twĩ nacio ta ũrĩa CS wa health aroigire ĩno nĩ game changer, nĩ twacenjia mũthako mũthako wa covid. Rĩu tũnyitĩte covid haha mũmero ũrĩa andũ aingĩ mekũheo njanjo noguo tũgũthiĩ tũninĩte covid. Koguo challenge ĩrĩa twĩ nayo nĩ atĩ njanjo itirathondekwo na ũingĩ ũrĩa tũngĩenda. Bũrũri ta wa America rĩ, acio already nĩ makinyĩtie kũhe andũ njanjo kĩndũ 87 million andũ 87. Kũrĩa bũrũri wa Israel nĩ makĩrĩtie 49% ya population yao kũmahe. Kũrĩa Ngeretha 32 andũ 32 handũ haigana nĩ mahetwo njanjo. Mabũrũri macio nĩ mathiĩte na mbere na ithuĩ twĩ Kenya na twĩ mabũrũri ma Afrika nĩ ithuĩ tũtigĩtwo na thutha hanini no nĩ twakĩambĩrĩria na tũmenye njanjo ĩno tũrahũthĩra noyo ĩrahũthĩrwo Ngeretha. Gũtirĩ njanjo ya Afrika na njanjo ya Europe na njanjo ya Amerika. Njanjo nĩyo nĩ ĩmwe, koguo gũtikagĩa andũ mekuga ĩno nĩ ya ĩrokanga gũtũrehere kĩ no njanjo nĩ ĩmwe ĩrahũthĩrwo mabũrũri mothe. Haya, rĩu rĩ he mũndũ ũranjĩra ena HIV, nĩ HIV positive. We nĩ agĩrĩire gũthecwo njanjo ĩno kana hihi no rĩngĩ ningĩ ĩgathũkie mwĩrĩ wake? Rĩu rĩ nĩ agĩrĩirwo. In fact mũndũ wĩna mũrimũ ũngĩ, mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari, mũndũ wĩna mũrimũ wa pressure, mũndũ wĩna HIV, mũndũ wĩna cancer, ũcio anyitĩtwo nĩ corona e ũgwati-inĩ mũnene gũkĩra mũndũ ũtarĩ. Koguo ũcio nĩ candidate mũnene wa kũheo njanjo ya covid. Haya, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩkorwo wathecwo ũmũthĩ na ũrakoretwo wagĩa virus ira nĩ ikwanjia kũrũa mwĩrĩ thĩiniĩ? Tondũ ĩno nĩ virus vaccine wanjĩrire nĩ virus, nĩ virus ya kĩndũ ĩkĩnyihia ũrũrũ na ĩno ĩngĩ ĩrĩ ona ũrũrũ, ciaingĩra mwĩrĩ cingĩũka ikuruhane no ũkorwo wĩna thĩna? Nĩ kũrũa ikũrũa. Nĩ ũkũigua, nĩ ũkũgiĩka mwĩrĩ. Vaccine rĩ, vaccine ĩrahe mũndũ hinya wa kũrũa kũhũrana na virus. Rĩu ingĩkorwo nĩ ciagĩkorana rĩ, nĩ wamenya virus nĩ yakĩonio kanyoni wa ng'ethe. Hĩndĩ ĩyo irarũa mwĩrĩ waku nĩ ũkũhatĩrĩrĩka? Side effects na njĩra nguhĩ? Gũtirĩ na side effects. Of course nĩ immune system. Tũngĩrora immune system rĩ, tuoe thakame rĩ, nĩ tũkuona hihi thigari iria ciĩtagwo lymphocytes kana iria ciĩ thĩinĩ wa white blood cells ciĩho rĩ, twahota kuona ikĩnyiha tondũ nĩ irarũa. Otherwise gũtirĩ na any danger ĩngĩoneka. Haya, na he kĩũria kĩngĩ kĩreyumĩria kĩgiĩ ũhoro wa rĩrĩ, ndathecwo njanjo ĩno ya covid ya kũrũa na covid rĩ, nĩ kũngirĩrĩria mĩrimũ ĩno ĩngĩ, nĩ kũngirĩrĩria maũndũ maya mangĩ mangĩkorwo ta rĩu angĩkorwo wanjĩra cukari, angĩkorwo ndĩrathecagwo ndawa, ndĩrethecaga kanyamũ ga cukari, nĩ he hĩndĩ njagĩrĩire kwamba gũtiga nyambe ndethecwo njoke thiĩ na mbere na kũnyua ndawa iria ndĩranyua kana nyambe ndigane na ũrĩa ndĩrekaga tene? Ndawa cia mĩrimũ ĩyo ĩngĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere gũcinyua tondũ itikuruhanĩte handũ na vaccine. In fact ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, na nĩkĩo tũroiga andũ mena cukari na pressure nĩ candidate nene ya gũthecwo. Nĩ tondũ cukari waku no ũkorwo uma stable, nĩ ũkũhũthĩrĩte ndawa wega na cukari ũgakorwo wĩ stable, no wanyitwo nĩ kamũrimũ kangĩ ta covid ona kana kĩhuti, cukari ũcio ũtuĩkaga unstable. Rĩu ũkona Nĩ ũraigĩte cukari waku stable 6 grams per liter kana 7, no warwara rĩ, warwara COVID kana ũrware kĩhuti kana ũrware kĩ, cukari ũkahaica tondũ mwĩrĩ nĩ watuĩka unstable. No waheo njanjo, ũthiĩ na mbere na kũnyua ndawa ciaku cia mũrimũ ũrĩa wĩrĩtwo nĩ ndagĩtarĩ. Kenya mbe ngũtinia hani twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa London na Nakuru. London na Nakuru nĩ mbica ndĩrenda gũkuonia, mbica ciaku ũrĩa kũhana nĩ kuma na gĩthagathago, kana nĩ kuma na gĩthagathago ndagĩka nini hĩtũku kĩa andũ gũkanĩrĩra kũu ũguo kana nditimũrano, na nĩwona maabithaa a borithi nĩ aingĩ mũno macokereria ũgitĩri nĩgetha andũ mathiĩ na mbere na gũikia kura. Ici nĩ mbica cia ĩmwe kwa ĩmwe kũu mwena ũcio wa gĩcigo kĩu kĩa London. London ĩkoragwo kũrĩa Nakuru taũni, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nakuru West, na nĩ kuma na gĩthagathago kĩnini o kũrĩa igĩthiaga na mbere gũikio cia gũcagũra MCA mwerũ wa gĩcigo kĩu. Coke gũkũ thĩinĩ wa studio na ndagĩtarĩ nĩ wakorwo watarĩria wega mũno, koguo mũndũ angĩkorwo nĩ aranyuaga ndawa no no anyue, no ũthecwo o ũmũthĩ, no ũnyue ũmũthĩ, kana nĩ wambe ũtige mũthenya ũcio? No ũthecwo ũmũthĩ, no ũnyue ũmũthĩ. Tondũ ndawa ĩyo yaku rĩ, ĩrathiĩ kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, na njanjo nayo ĩrathiĩ kũndũ kũngĩ o thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, tondũ njanjo ĩrathiĩ gũ challenge kana kũhe gũtũma immune system yaku ya mwĩrĩ ĩrute antibodies. He handũ andũ matanaiganĩra, ũtherie wega, nĩ tuge before vaccination, before the settle njanjo rĩ, I'm under the disease incubation. Nyuma na COVID ĩrathiĩ na mbere na gwĩthegea mwĩrĩ, no ndĩronania ndathecwo rĩ, nĩkĩ gwĩkaga mwĩrĩ? Wathecwo njanjo rĩ ũmũthĩ rĩ, mwĩrĩ ũikaraga ta thikũ 7 nginya 10 ũgĩthondeka thigari. In fact, wathecwo ũmũthĩ, mathaa ta 24 kana 36 wahota kũigua mwĩrĩ ta waregaregera, na wahota kũigua ta ũraigua ũrugarĩ, no wathimwo temperature nĩ normal, nĩ tondũ mwĩrĩ nĩ ũraruta antibodies. So thikũ 7 to 10 rĩu nako nayo virus rĩ, ĩngĩkorwo nayo nĩ hĩndĩ ĩgwĩthegeaga rĩ, nĩ ũkũnyitĩtwo nĩ virus, nĩ hĩndĩ ĩgwĩthegeaga rĩ, citiagĩkorwo na kũrĩa thĩinĩ, nayo virus ndĩgũkorwo ĩgĩetha harĩa ĩngĩ multiplyra, na nĩ ikaraga incubation period ya virus ĩyo rĩ, nĩkĩ average in 5 days, 5 5 5 5 5 to 10 days, 5 days. Kwoguo rĩ, mwĩrĩ waku ũrathondeka antibodies, at the same time kwĩna virus irageria kũingĩra. By the time mwĩrĩ wathondeka antibody, virus ĩno no ĩkorwo nĩ multiplyĩte, nĩ yambĩrĩirie kũ multiply thĩinĩ wa mwĩrĩ, no kaĩ ndĩgũgĩkorwo ĩhega ĩ, tondũ rĩu thigari nĩ cioka ĩ, igũgĩũka igũthane nayo. Kũrĩ maigaga atĩrĩrĩ, kũrĩ maranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ tondũ virus ĩ muoyo nĩyo yaingĩra mwĩrĩ waku, virus nguũ nĩyo wanjĩkĩra na vaccine atĩ nĩ gũteng'era ĩteng'eragia, atĩ ũngĩthecwo cindano ũkore kwĩna mũrimũ wa ũcio rĩ, nĩ gũteng'eria mũrimũ ũcio ũthiaga na mbere na kwĩhĩrĩria. No, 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 no. By the way, ona nĩ tuge ti nguũ. Virus vaccine iria twĩ nacio nĩ cia mĩthemba ĩtatũ. Harĩ ĩrĩa ĩna kĩndũ twĩtaga messenger RNA ya Pfizer na ya Moderna. Harĩ na ka protein gaka kamũigua gaka rĩ, tũreta ga spike rĩ, ka protein kau ke hau thĩinĩ karĩa gatũmaga ĩingĩre rĩ, protein ĩyo nĩyo tũrutaga tũgĩthondeka njanjo, tũkamĩruta, tũkamĩ-synthesize, tũgacoka rĩu njanjo ya AstraZeneca tũkoya ka virus gatarĩ active, completely inactive, ĩtagwo adenovirus, tũgakaigĩrĩra haha igũrũ nĩgetha ĩhote gũgakua, tondũ ka protein gaka nĩ kanini, tũkahũthĩra vector, tũramĩta vector, nĩgetha ĩgagatwara thĩinĩ wa system ya immunity nĩgetha ĩhote kũrũa. So ingĩkora na kũu rĩ, virus githĩ yaingĩra, nĩ tuge atĩrĩrĩ, gwaku mũciĩ rĩ, kwĩna mũici ũgũkaga ahunjĩra nyũmba mwena wa thutha, nawe woka waingĩra nyũmba mwena wa mbere, nona rĩu mũici nĩ aingĩrire nawe nĩ waingĩra, we githĩ gũtikĩrĩ gwaku kũu, githĩ tiwe wĩ harĩa bangerĩ, kamũira ethegete rĩ, wĩ ready kũrũa nake. Ũguo nĩguo system nayo thĩinĩ wa mwĩrĩ, vaccine ĩkaingĩra ĩkambĩrĩria kũgĩa na antibodies. Na Mwĩrĩ iraciarana. waku, Ĩĩ. mwĩrĩ waku ũrute antibodies. Virus nayo rĩ, hihi nĩ ingĩrire nĩ gũciara nĩ ĩraciara? Iraciarana. Yes, ũngĩkorwo wĩ wĩ a healthy person, immunity yaku nĩ njega rĩ, kamũira ĩthegee harĩa rĩ, thigari ciũkire na cia mĩgũtha. Nĩguo. Ĩni. Haya. Koguo mũndũ ndangĩrwara more than Ũrĩa kwagĩrĩire, ũrĩa kana Yes. yani ndĩkũrwara makĩria, ndũkũ accelerate. No. Haya, rĩu rĩ, koguo andũ metĩkĩre gũthecwo cindano. Nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha tũkorwo atĩ rĩu mũrimũ nĩ wathira, ũnjĩrire twagĩrĩire gũtheca nginya kĩndũ ta andũ 7 harĩ 10 bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ tũgũkinyanĩria o mwaka ũyũ hihi? Tũtigũkinyanĩria ũyũ mwaka ũyũ, tondũ njanjo itironeka. Ona ici 1 million tũronire rĩ, no mwathani tiga mũndũ gwĩtwo Dr. Tedros, Director General wa World Health Organization, mathondekire kĩndũ gĩtagwo COVAX facility, harĩa mahotire kuga atĩrĩrĩ, donors, rehei mbeca haha, na makĩgĩa na ũiguano na makambuni marĩa mekaga research ya njanjo. Wona mwathondeka njanjo rĩ, mũkaheane njanjo nĩgetha itwarwo mabũrũri ta Kenya, mabũrũri marĩa developing, tondũ matingĩhota kũgũra price ĩrĩa mũngĩenda. So no rĩu rĩ, arĩa marahota kũgũra rĩ thogora mũnene rĩ, ta America na Ngeretha na Canada rĩ, no marathiĩ kuo makagũ Makagũra. Makagũra. Rĩu nake mũturi wa njanjo ĩno rĩ, onake nĩ mũbiacara. Rĩu no nginya balance kũheana gwa COVAX yũke Kenya na dora ta 3 na kwendia America na dora 10, Nĩgetha athondeke mbeca. Nĩgetha Ndagathiĩ hathara. athondeke mbeca. Rĩu balancing ĩyo rĩ, nĩ ĩratũma Africa na mabũrũri marĩa developing twage gũkinyĩrwo na njanjo icio na ihenya. Ĩ, tondũ na no njĩke mathabu njuge atĩrĩ, angĩkorwo gwĩ kũndũ ingĩendia ciringi 10 rĩ, handũ ha nyendie kũrĩa gwa 3, reke nyambe nyenderie ya 10, nyambe thondeke mbeca, njoke rĩu ngagĩtwara kũrĩa gwa ciringi 3. Exactly, ĩyo nĩyo politics ĩrĩa ĩkuo, na harĩ ona politics ĩngĩ ya kuga atĩrĩrĩ, kambuni ĩno ĩrathondeka njanjo rĩ, ĩ Germany. Ithuĩ Germany nĩ tũhũnĩte. Nĩ tũhũnĩte. Ĩyo ĩtagwo vaccine nationalism. Na rĩu maũndũ macio mothe marathiĩ na mbere. Koguo Kenyans nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuga atĩrĩ, twĩna milioni 1, na thirikari itũ nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtindĩka mũno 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 nĩgetha tuone njanjo icio ingĩ. Na kũringana na plan ĩrĩa tũrona rĩ, nĩ unlikely tũkinyie ona 30% kũheana njanjo bũrũri wa Kenya mwaka ũyũ. Very unlikely. Maybe 2022, 2023. Ũrĩa tũgĩkana mũrimũ ũcio nginya hĩndĩ ĩyo tũrĩ ona guoya. Ĩĩ, kwanja ta rĩu rĩ, rĩu nĩ wambĩrĩirie kwambata, reke ngwĩre, tondũ kũringana na ũrĩa tũĩ nĩ atĩ respiratory viruses cia mahũri nĩ ciambĩrĩirie kwambata, kana nĩ flu kana nĩ corona. Koguo tũgũthiĩ tuonete tũgĩkinya mweri wena, mweri wa ĩtano, mweri wa June ona nĩ ĩgakorwo ĩ nyingĩ mũno, na July kwagĩa heho, kamũira tũthiĩ August, ningĩ tũgwe September. Koguo ona mũndũ ahetwo njanjo, tondũ nĩ anini mũno megũkorwo mahetwo, no nginya tũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ marĩa mothe tũkoretwo tũgĩka, kwĩyoha karembeko, gwĩthamba moko. Maũndũ macio tũtiratiga, tũgatiga twakinyia 70%. Haya, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, nyuaga ndawa 4 o mũthenya, nyamũ ĩretwo Tegreto. Tegreto nĩ ũkũmĩmenya we wa ndawa, nĩ ũkũnjĩra nĩ ĩrĩkũ. Ĩngĩ ĩretwo Carbimazole, Atenol. Sasa nauliza, mimi kweli nitapewa hiyo chanjo? Mũndũ ũcio nĩ ekũbatara kũheo njanjo ya corona, tondũ mũrimũ ũcio arathondeka rĩ, na ndawa icio ciĩtagwo Ategreto rĩ, ĩyo nĩ mĩrimũ ĩmwe nĩ epilepsy, ĩrĩa ĩngĩ nĩ mĩrimũ ya central nervous system, na mũndũ ũcio nake no arware corona, na angĩrwara corona rĩ, Ena underlying nĩguo ĩkũmũteng'eria makĩria. Tiguo ĩkũmũteng'eria makĩria, ũcio tiguo ũrakĩbatara njanjo mũno, ĩni. Ya andũ arĩa akũrũ? Andũ arĩa akũrũ, reke tuge ũmũthĩ andũ arĩa mekwamba kũheo njanjo Kenya na mabũrũri mothe ma thĩ nĩ health care workers, mũndũ ũrutaga wĩra thibitarĩ, tondũ aratũngana na corona na arwaru hingo ciothe, na ndoĩ nũ mũrwaru na ũtarĩ mũrwaru. Twaima hau, nĩ tũhe andũ akũrũ njanjo. Mũndũ mũkũrũ, na ũmenye andũ akũrũ aingĩ ao nĩo mena mĩrimũ ta cukari na kĩ, elderly population, tondũ risk yao nĩ nene. Onakorwo Kenya nĩ tũrateng'eria tũkoiga ona arimũ nĩ maheo, tondũ makĩrĩ gwĩ ciana, andũ arĩa marutaga wĩra na immigration, Tondu maranyita ageni hingo ciothe andu aya mahura you know matereba maitu maria makoretwo magikua indo kuma Tanzania guthii Uganda every 2 weeks ni makoretwo magikwo test ya COVID andu acio mangiheo njanjo ni tukumarigiriria you know twarikia frontline niguo tugoka andu aya angi niguo. Yes, he mundu urenda umutaririe wega thererwo riri kuna ati kuna please tariria bata wa njanjo hari mundu warwarire COVID na akigĩa na COVID antibody thĩinĩ wake waretwo Joseph Gitonga. Nĩ gũtarĩirie no na njĩra nguhĩ cokera mũcokere no konda. Mundu angĩkorwo nĩ arwarire COVID na akĩhona rĩ, andũ amwe arĩa mahonire rĩ nĩ magĩire na antibodies, koguo ona mena protection ya COVID andũ amwe, no ti othe, no ti othe. Rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ, we warwarire ũkĩhona rĩ ũĩ na kĩ atĩ wĩna antibodies utangĩthimwo umenyeke. So na tondu we warwarire nĩ COVID ũrĩa ĩ njũru rĩ, we nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo wa mbere at least njanjo nĩ twĩkĩte research na nĩ tũĩ wona waheo njanjo ũmũthĩ thutha wa thikũ cigana ũna wĩna protection, koguo kaba kũhe tondu tutingĩhota gũthima andũ othe bũrũri wa Kenya taimanyitũkĩra mũndũ ateke tũkũruta thakame mbere ya gũgũtheca cindano kĩ mbeca kĩ uchumi gũtingĩhotekeka na logistic wise kũ kaba gũthecwo na wathecwo ndĩgĩgũthũkia gĩkorwo ona thiĩ akorwo wĩna thigari ingĩ mwĩrĩ rĩ hatirĩ effect ĩgũkũhe nĩguo andũ acio angĩ marakĩmaka hihi weka wathomete medicine akĩrĩ inyuĩ thikagĩrĩria akĩrĩ guo ũguo nĩguo angĩkorwo nĩ warwarĩte na ũkĩhona na wĩna immunity no ndũrĩ na njĩra ya gũtest heo njanjo. Angĩkorwo immunity wĩ nayo rĩ, njanjo ĩyo ndĩgũkũhe any good na ndĩgũkũhe any harm. Koguo na nĩ wega tugaga nĩ wega rĩrĩ, nĩ wega better to be safe than sorry. Yes. Koguo andũ maheo njanjo. Yes. Sawa sawa, thank you mũno. Nĩ tũrĩ acerere twĩ ta bũrũri wa Kenya kũheana njanjo thaa ici? Tũrĩ acerere, tũrĩ acerere tondũ rĩ the earlier the better. Korwo ya kinya tondu virus no iragitamba koguo ri ni tuge atiriri irathagirwo haria yumĩrĩra riu tondu njanjo ni ciakinya ri ni tuciheane na tuciheane na ihenya tondu wakorwo cirĩ o fridge-inĩ itirĩ mũndũ irateithia ciambĩrĩrie kũheanwo na iria ingĩ ciũke andũ maheo the sooner the better. Ndiamenya nĩkĩ wĩkĩte andũ a Murang'a othe maranjĩra ngeithirie Dr. Moses. Andũ a Murang'a makĩnjũĩ o mũndũ othe ndĩrona kamũgoka nĩgetha tũrĩkie tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ona ndereti ĩno ya ũhoro wa vaccine no ĩgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Nĩ kwĩna ndagĩtarĩ Gĩthĩnji na kwĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga ũndũ mena mũndũ ũgwĩtwo Michael Njenga na Ndĩritũ Ihũra. Nĩ mũgũthiĩ na mbere na ndereti ĩno kũgĩkorwo na kĩũria, thiĩ na mbere gũtũma namba itũ SMS nĩ 2 2 4 8 8 na ririkana mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo kwĩna ithurano nini kũndũ gũtiganĩte wadi ithatũ na nĩ wadi nyingĩ iria ĩkaga ithurano wadi ithatũ tũrarũmĩrĩra mũno twĩ ta Inooro TV na nĩ wadi ya Hell's Gate kũrĩa Naivasha, wadi ya kũrĩa London kũrĩa Nakuru na wadi ya Huruma kũrĩa Eldoret kũrĩa marathura MCA. Ningĩ kwĩna gĩthurano kĩa ambunge na tũraria ũhoro wa Kabuchai ward na tũkaria ũhoro wa kũndũ gũgĩtwo Matungu ward. Icio tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa marathiĩ na mbere. Reke Kamau nĩgetha nake akũrie kĩũria kĩmwe kana igĩrĩ. Kwanja kũnjĩrĩte wende gũkũria gĩa AstraZeneca kana Pfizer kana kĩa acio Sputnik. Egũkũria kĩũria gĩa kĩũria kĩa ũteti. Koguo reke nĩ arĩkie gũkinya thĩinĩ wa studio no tũtigetigĩre njanjo, tũtigetigĩre njanjo na njĩra nguhĩ. Njanjo mũheo mũheo ona mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩheo nĩ lucky mũno ũcio agĩrĩirwo nĩ kwĩtua lucky. Ta niĩ korwo no ndĩmĩone ũmũthĩ rĩ ingĩkorwo ndĩ wa mbere kabisa. No rĩu ndo nginya ũkĩheo tondũ wĩ mũruti wa wĩra wĩ health worker. Nĩngũheo. Nĩngũheo. Nĩanga ngũkuma thutha nĩgetha gĩthecwo na niĩ thecwo tondũ ingĩona we wathecwo nĩndamenya wĩ ndagĩtarĩ ndũngĩ. Haya Kamau, ndagĩtarĩ Mwangi haha. Reke ndĩmũgeithie tondũ ndĩmuonagĩra o Skype. Nĩkwega mũno. Nĩkwega mũno ndagĩtarĩ. Ũhoro waku? Nĩ kwega biũ gũtirĩ na ũru. Murang'a no kwega? Murang'a no thũmbĩ na huho. Nĩ wega ũguo. Yes. Maũndũ maratwarithio atĩa? Murang'a rĩ tuthiĩte wega. Ithe ndũkĩũĩ nĩkuo nĩkuo mũgĩkũyũ akiumire. Nĩkuo kĩhumo gitũ. Rĩu kahinda gaka nĩ ga kũhanda. Tũrenda andũ maharĩrie mĩgũnda, mahande, BBI yoka mathomithio nĩgetha mamenye mũndũ agĩikia kura agaikia kura kũringana na ũrĩa arona. Ĩni. Ĩrĩ na ũguni harĩa we ũmĩonete? Niĩ ngoretwo ngiuga andũ maheo mathome. Andũ methomere. Mũndũ ethomere. Niĩ kwĩ maũndũ marĩa ndĩkĩonete. Maũndũ mega. Maũndũ mega. Nĩguo. Meho. No andũ aitũ rekei mathomithio. Nĩgetha mamenye. Nĩguo. Tondũ bũrũri ũyũ rĩ, No nginya tukinyukie makinya ndu ĩno ĩretwo first amendment ya mbere kuma twagĩa katiba ya 2010. Yes. Thank you muno. Kamau njĩtĩkĩrie nyambie na utana tondu cia ateti no no ngũgwĩtĩra ndagĩtarĩ Mwangi rĩngĩ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma ĩrege gũkorwo ĩ compulsory tondu rĩrĩ ndagĩtarĩ ingĩrega niĩ gũthecwo njanjo ngwatie andũ arĩa angĩ. Rĩu we Njoroge ũngĩrwara ũmũthĩ rĩ, nũ ũkwĩraga ũthiĩ thibitarĩ? Nĩ ruo rwakwa. Nĩ ruo rwaku. Ũhoro wa health ndũkoragwo wĩ compulsory. Nĩ mũndũ aheo, mũndũ ũrĩa ũkuga ndekwenda shauri yake. No twende gũthomithia andũ toguo rĩu tũreka haha value ya njanjo nĩgetha mũndũ amenye ũteithio wayo. Mũndũ amenye ũteithio wayo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩrega kũheo. No thirikari ndĩngĩhota gũforce andũ. Thirikari ndĩngĩforce andũ, no nĩ harĩ kinya handũ. For example, we Njoroge nĩ ũkwendaga gũthiĩ Rũraya, England, nao nĩ mathecete andũ ao makarigĩrĩria corona. Rĩu we mekuga atĩrĩrĩ, we ndũngĩũka gũkũ gwitũ ũngĩkorwo ndũthecetwo. Nĩ tondũ ũka gũtũrwaria. Tondũ ũka gũtũrwaria. Thank you. Na kĩu nĩkĩo ngwendaga ũcokerio ũcio. Mathaa maitũ nĩ mathira. Kamau gai ũhoro nĩgetha mũndũ ndige ngĩthoma mohoro maitũ ma thaa 3. Ndĩraigua gũikara gũkũ. Nĩ ndaigua tũikarange na ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ uga ũhoro. Nĩ wega mũno bwana Kamau. No ũkĩririkane kũrĩa gwitũ Mũrang'a rĩ, andũ manjĩtaga Dr. Moses wa Ciĩko na Thayũ. Wa Ciĩko na Thayũ. Na we nĩ njiguaga ona nĩ wendete thayũ. Dr. Moses endete thayũ. Na onakorwo nĩ arera andũ a Mũrang'a mbele iko sawa na Dr. Moses. Na ndauga ũguo nĩ mamenya ũrĩa twoiga. Ciĩko na thayũ. Kabisa. Tuthiĩ bypass. Thank you. Niĩ ndigai gũkũ hau nĩ tũgũtigĩra tabarĩra itũ kana tũgũtigĩra tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ya Inoro rũcinĩ. Niĩ nĩngũcokeria na mohoro na njĩra nguhĩ twĩcoke ngũikie mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha mũthiĩ na mbere na tabarĩra ya Kĩmũrĩ kũrĩa marathiĩ na mbere na kwaria ndereti ĩno ĩgiĩ ũhoro wa njanjo, no nĩ thutha wa kahinda gatarĩ coho. Asante vijana.